Nĩ cukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrogo ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, maabitha a gĩthomo, arutani, aciari na anyiti itemi makĩnyitanĩra gũkũngũĩra mĩaka 60 kuma rĩrĩa cukuru ũyũ wambirio, hamwe na gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega. Thukuru wa Kĩrogo tugaga ũtũnengere mwana wa kahĩĩ, tũmũmbe, ombĩke wega, oimĩre njamba. Nyitana ithuothe arimũ, aciari, thirikari nĩgetha mwana wa kahĩĩ arũgame. Aya othe maranyita mbaru thirikari nĩ ikinya rĩayo rĩa kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia kũrebia ta bangi. Ũguo nĩ tũkũcokeria ngatho thirikari nĩ mũcimamo ũcio ĩtĩkĩte na tũmĩũrie gũtigakorwo tũreka ũguo nĩ ũndũ wa siasa, tũnyitĩre oro hau na tũrũmie atĩ Murang'a, Kenya tũtigakorwo na njohi na drugs hĩndĩ ĩngĩ. Maugĩte ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire andũ a ikĩro ngũrani makĩria arutwo macukuru-inĩ. Mwana wa kahĩĩ oka Kĩrogo nĩgetha atuĩke njamba, mũndũrũme wa gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ rĩ, ndakanahutie kĩndũ gĩtagwo ndawa cia kũrebia na ti kĩrumi. Ikinya rĩrĩ rĩa kũhũrana na thĩna ũyũ nĩ rĩiyũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩa nyihanyihĩtie namba ya irabu kuma irabu 4,000 nginya irabu 132. Nĩ tũranyihirie, thirikari ya kaunti nĩ ranyihirie irabu maũndũ ma njohi by more than 50%. Kwoguo nĩ twĩtĩkĩtie tondũ anake aya tũtikwenda ma-expose na maũndũ ma njohi, nĩ tũkwenda anake aya maheo kamweke ga gũkũra in a healthy environment. Onao maabitha ũgitĩri nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ kũhũrana na arĩa maratwarithia na mbere biacara ĩno mũgarũ na watho. Tũhoe ona andũ arĩa marĩ in administration ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ andũ ta acio nĩ matũngio ihera rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wakwa niĩ no kũria thirikari itũ ĩnyitĩrĩre ciana citũ ici cia boy child, mahũrane na ndawa cia kũrebia na njohi ici ciranina mwana hinya tondũ tũrenda rũciaro rwa rũciũ. Cukuru ũyũ wa imwana wa Kĩrogo nĩ ũmwe wa cukuru iria cikoretwo igĩka wega mathomo-inĩ. Aciari hamwe na arutani maugĩte thirikari ĩngĩhotana harĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia, rũciũ rwa ciana ciao no rwagĩrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrogo Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.